Mishago ya President Ruto na ateti angĩ makanitha-inĩ o rĩngĩ nĩrehete ũteti wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arĩ mitha-inĩ ya kanitha wa Kamuongo Parish kaunti-inĩ ya Kitui agĩũkĩrĩra President Ruto. Kalonzo arauga gacĩra karĩa President agerete nĩ ga kũhĩtithania makanitha amukũrĩ marĩa mataramũkĩra mĩcango ya ateti na rĩu mathiĩte ona mbere gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti, ũndũ ũrĩa Kalonzo augĩte nĩ mbegũ ya rũmena ĩrahandwo makanitha-inĩ. Today attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, send 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together. Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na kanisa, ama si ukweli? Si aliwekwa na kanisa? Lakini saa hii anasema mabishop wa Catholic wanamwataka. The voice of church is the voice of God. Ũmũthĩ President Ruto arĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry Roysambu nĩ ahenete ciringi milioni 20 na oho akĩranĩra ingĩ milioni 100. Ũndũ ũyũ Kalonzo akiuga rĩu nĩ ũkĩririe njano amu kũrĩ na mbeca irĩ na ciũria honge-inĩ cia thirikari na makĩria marĩhi-inĩ ma ngombo cia bũrũri. Msikuwe kama wale wanapewa milioni 20 ndio wanaimba kila saa Ruto is good, Ruto is good. Leo mmeona ameweza kupeana shamba la KDF. That's what has come through 411. Ati amepeana kwa kanisa Nairobi na akaongezea hiyo kanisa 20 million ya kujenga. Ruto has no authority legally kupeana mchanga wa Wanakenya. And of course kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima wa Kenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema 1.3 trillion shillings imepeanwa kiholela. Pengine ndizo hizo because they are not accountable. There is no transparency. Mũnene wake mũmbunge wa Kitui Central Makali Mulu nĩ atetetie President nĩ ũndũ wa kũharagana gwa tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ SHA, akiuga maũndũ maya marahanĩka kumana na kũhe maminista matakinyanĩire wĩra. So you can imagine this republic has invested billions of shillings to have a system called IFMIS. Kwa sababu ya ukora na wanataka kula pesa ya serikali, sasa wanataka tulipe kama vile unakata receipt ya maembe pale. Tunaandikwa ka receipt unalipa. Ndeni la Kenya tunalipa manually. This can only happen in this republic, no other place. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ orĩtio etheme kũiga Kenya kĩgeri-inĩ gĩa kũng'etherwo nĩ mabũrũri mangĩ, akiuga gũkorwo kwa atongoria a gĩkundi kĩa aregani a RFS kuma Sudan bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩ na ciũria nyingĩ. If William Ruto is supporting the killing of people in Sudan against the advice of the international community, when those generals are under international sanction, then Kenya will be held responsible. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.